Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa kwa Mumbiza TV. Ngagucokeria ngatho mũno nĩ ũtwĩroragĩra, we ũkoragwo subscribe-ĩte nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũrata wakwa mũini mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, mũhũri wa biacara na maũndũ mangĩ maingĩ, mũndũ ti ũngĩ nĩ Wanja Asali. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atanyĩte gũkorwo akĩrekereria rwĩmbo, na oho hakĩrĩ na ndereti ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ gũkũ online ya aini gũkorwo rĩngĩ matekũina nyĩmbo ciene, na ũrĩa agĩthakarĩte. Tũrona mwaka ũyũ nĩ atuĩte itua rĩa kũ lose weight, na agathiĩ agakorwo consistent. Rĩu ndĩrenda tũmenye Wanja, tene gwakoragwo na comment nyingĩ mũno, sijui Wanja unakaa sijui nini, but at the end of the day you end up being the queen that you are. No ũrĩina, no ũrĩka maũndũ maku. Kũhana atĩa amba tũgeithie na nyanjiri icio nginya tũgeithie. Mũrĩega eroria Mumbiza TV, Chumamoto, Kururia. Niĩ ndĩ mwega na Ngai no amenyereire. Ni mũtikĩgeithĩke inyuothe. Mwaka mwerũ ũragũtwara atĩa? Mwaka mwerũ ũrandwara wega. Aya twĩrĩgaine tene. Mwaka mwerũ nĩ ũrandwara wega, ona nĩ ũrona. Na no wakĩra ndakĩanjĩrĩria na mwaka mwerũ na kũ-release nyĩmbo njerũ. Mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrĩa planĩte rĩu niĩ gũkorwo ngĩ-release nyĩmbo nyingĩ, kwenda kwaga kũgũithia rĩtwa tondũ no akĩmenya wĩini ũyũ no ũraritũha, ũrathiĩ ũritũhĩte ũkĩagĩraga. Wow. Wanja tene rĩ, ndaingĩgĩra nginya ka video-inĩ gaku ngakora a lot of negative comments gũkĩringana na ũrĩa wakĩhanaga kana gũkĩringana na weight yaku ya tene. No mwaka ũyũ tũkĩona Wanja nĩ anjia gũthakara, weight yake nĩ anathiĩ mi-balance-ĩte. Journey ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? Journey ĩyo ndambĩrĩirie nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩire na weight nene mũno na ngĩremwo kwanja, ndathi stage ngaigua nĩ ndĩrahũma. So ngĩona ona niĩ rĩ nĩ ndĩrehũmithia mũno, na ngakorwo rĩngĩ tondũ nĩ performaga more than 3 hours, ngona rĩngĩ he handũ ngoka nemererwo nĩ gũkorwo ngĩina more than 3 hours. Rĩu hau niho ndadecide kũ lose weight, na ndieciragia nĩ lose weight na ihenya ũguo. Ndeciragia no ga process ke kũndwara kahinda karaihu, but nĩ ũndũ wa nĩ hakorwo he haritũ kũ lose weight. No Ngai nĩ andeithĩtie ngahota gũtindĩkana na journey ĩyo. Niĩ ndanigua andũ aingĩ atĩ ndũkarĩe ndũgeke atĩa. We wanjĩrĩria journey yaku atĩ kana rĩngĩ mũndũ ũragiĩka nĩ weight, maybe a lady like you? Okay, kuma tene nĩ ndatũire nyendete rĩngĩ kũ lose weight, ngahũthĩra njĩra nyingĩ, ngerwo nyua macani, ũkerwo anga nyue maĩ anga ma mũcere, anga wĩke atĩa atĩ nĩgetha lose weight. Nginya maĩ ma mũcere, anga ũkerwo anga wĩke atĩa, but hiyo yote haikunisaidia. So mimi nikaamua tu nitembee Petros Dermatology, wao ndio wenye wako na nutritionist, ndio walienda hapo na mena kiria clinic ya Afro River Nutrition Clinic, na nio mandeithĩtie nginya haha. So nilienda huko nikaanza process hapo, nikapimwa weight, wakaona niko na weight mingi. So kumania na hau rĩ noguo ndanjirie matibabu makwa ma kũ lose weight. Na by the way ndacokire after ndauma kũu rĩ, kũringana na ndanjĩrĩria nao rĩ ndaruzire weight ya almost 5 kg na wiki ĩmwe. So hau niho hatũmire ngĩe na kwenda kũ lose, tondũ angĩkorwo nda lose na wiki ĩmwe rĩ, so nikaona in some months nĩgũkorwo ndete kgs. Wow. Hĩndĩ ĩno wĩna weight nene rĩ, mũndũ ndagaga andũ arĩa marũgamaga nake. Na mũndũ wa mbere ingiuga nĩ nyoka wa Njeri, tondũ ona nĩ ndonaga nĩ arĩ ona comment ĩyo na mĩcokia rĩ mwena ndegweterera we ũkĩocokerie mũndũ ũcio nĩ ekwamba kũmĩcokia. Na nginya rĩu thaa ici arona nĩ wanjĩtie ona ndanakorwo hakuhĩ na inyuĩ, na ngaigua rĩ so comfortable na ũrĩa ũhana. Actually ona akũgiragia korwo nawe nginya ngiragia thiĩ Ozempic, ndamwĩra nĩ ngũthiĩ Ozempic, akauga aca nĩ areganaga na ndeto ĩyo mũno. But sasa mimi kulingana na mimi ilifanya nimwambie hata mimi mwenyewe nasikia sasa nachoka. Mimi mwenyewe nĩ ndĩranoga, nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrahũma. Sasa hapo ndio alitikia, na in fact acokire kũmĩtĩkĩra thutha mũtheri ona progress ũrĩa ndĩrathi na ndirathũkĩrwo, tondũ anjĩrĩte atĩ ũngĩthi kũu ũthũkĩrwo, ũngĩthi nĩ aiguaga guoya wa ũngĩthi kũu ũgĩe complications, wanji kũrwara. But rĩu rĩ ona gũtirĩ ũndũ ũrahappen rĩ, akaniambia it's okay, endelea na safari. Nĩ ũtigĩte kana nĩ ũrathiĩ na mbere? Nĩ ndĩrathiĩ na mbere tondũ thaa ici ndĩrenda nyambe lose
another 10 kgs Yeah. nyone uria ngukorwo hana And you can. yeah Na nginya skin yaku we muthaka muno wambiriirie nginya skin care routine skin care routine ri sikoro no cia ona ku no thio gathondekwo ngothi skin gathondekwo skin although kuri some kiria huthagira cia kuma kwa Liz Clement kuria tao cia he kiria products heagwo ku cia guthaka cia ngothi na cia kwaga kurege uguo so kuna products natumianga zinatoka huko kwa Liz Clements. Wow. Yeah. Riu tukiherera mwiri tukiherera kireke tukewini-ini wanja before urekereirie rwimbo ruru hena ndereti ikoretwo igithie muno guku online ya aini marute nyimbo cia aria mekite cover nawe urari umwe waria maraugire nyimbo ciaku she drop mundu wikite cover wanja niki kiratumire wo ikinya riu ria kugiria mundu wina rwimbo rwaku aikare naruo tondu wa mbere ri aigere marekete nie cover ciakwa ri nguheana riu na ciakwa tu tondu nikio kiratumire njarie urathiaga ugakora mundu ekite mashup ri anjiririe na rwimbo rwaku aranjiriria akandika atiriri kanyoni wihithe mix ndanyita uguo we ugithi gwetha rwitwa kanyoni wihithe ri uramba kuona mix ino nduramba kuona kanyoni wihithe ya wanja uramba ugathi ukona atiriri kanyoni wihithe no ni mix ya nyimbo nyingi so mundu ucio arathi akethana akanjia nyimbo na nyimbo ciaku aso agekira na ritwa riaku na ti rwimbo rumwe kana nyingi ona nyingi ni cianjiti kwehera tondu anjiri kweheria kuma last week uguo mundu wothe ungikora ati ni thiete na ngeheria ri ndeheretie tondu nie ni right yakwa na ni nyimbo ciakwa na ni nyimbo ciakwa na gutiri ona mundu wanjirire atiriri ona gutiri mundu wanahurira thimu akanja wanja nyine ndathi gwika cover tho ona uria wanjirite ri ni ndamukanirie tondu ndamwirire ati hati bata wa wike mix ngacoka ngweherithie so nie ri ndigwe kira tumajike gwe ndio struggle muno gwetha rwimbo una struggle sana unalala usiku mzima unataka kutafuta song poa then saa zile umelala tu hivyo umecompose song na nguvu zako zote ama unaenda cause sometimes we change music mimi kama mimi siwezi sema ati nyimbo zangu zote naandikanga mimi mwenyewe there are some songs nikiona nyimbo zangu zinaanza kufanana I call someone niko na hii message please write for me a song then rwimbo no wathi wariha mundu wamuhe message wariha mundu akwandikire another message ucoke ri mundu ucio oka we wira wake ni kuigira ndarenda kumenya thogora uria urihite ata uthiete ndamenya thogora uria uthiete unajua ku compose song urihaga mbia nyingi muno kwandikirwo rwimbo so nie ndikurara itari toro ngetha mundu ndimwire atiriri ndina message ino ri ndenda we na composition yaku kana na melody yaku ri thondekera rwimbo ruru ndona riu iria nyandikite ciakwa ni kuhanana so una struggle hiyo yote alafu then mtu anakuja tu yeye kazi yake anaenda studio anaekelea ngoma na hujui ndoi thogora uria mundu arihite so nie ngiuga mundu eherie ri na ndigucokera ringi ona ungikorwo wi hau na ni urenda gwika cover ciakwa ndugeke please nie ndugacieke ndinauga mundu ndakaine stage we ina stage wenda kuhurukira stage but songs zangu wachana nazo ziko mashups yeah mundu urenda guthi gwika mashup eherie rwakwa aina icio iki kaundu kau ka andu gwika cover ni kaingihite muno na uraingira online ugakora ona ringi mundu ria arucokera wega gukira mwene rwimbo koguo ugakora ni arathukuma naruo gukira uria muini the owner of the song we ringi ndumiriri kureinie cio ringi matendaga gutunga nyimbo ciao mendaga guitura mainaga ciene ungimera atia tondu ni yocokaga kuigwa ringi marauga ni mahinyiriirio matiraheo kamweke ga kwina wacenjirie mumbi tondu thaa ici ri mundu wothe taru andu mona kwina mashup ino ri riu mundu wothe arenda gutuika muini arakemenya ngani arakinire mashup arahiti so hata mimi naweza ingilia uimbaji die goka ri ni ndiriaga tuwira twakwa twiri sasa kila mtu hata mwenye hajui kuimba na ingiriire uhoro wa mashup uthia ukarora mundu ni ina kama mashup athikiriria mundu ucio mukariwo niki giki nona hena aria makinaga wega yes na he urio ricokera urio renda no aingia aria mekite mashup aingia aria mekite kwanza thutha uyu ona wathikiriria nduraigwa nginya yani undu araina no
aria mekite wega bado ke mundu amba wethe karwimbo gaku tondu reke ngwire aini aya tene mekio kuona makinegena ri ni kuona atiriri mundu uyo eka mashup ciake cio mashup cia aini ayo othe mundu ucio wi ku nyumba ri aga wira tondu we etwo ri ringi arihie 50 kana 60 ri kuringana na wina ritwa riake ri etia bia tuge etia 70 kana 60 ri uyu ri ndakurihia goro tondu we ni arenda ne wira aguthie atia ngiri ciake 10 bata we ni one bia cia kuria na nyimbo ciake guthi kuina ciene ona mwene kirabu akona ati agikongwita uyu na ni akuina nyimbo cia wanja na ina cia uyu ungi na ina cia uyu ungi ri tikabangire ha 10 riri atuinire handu ha gukiriha 50 ire uguo ugekora atiriri muini uri arikio kuona akinegena tondu we ndarona wira na aya maroka mundu ina kama sapuri akehetiria ngiri ciake 10 akona ari ha bandi ciake mundu matano ri we ni ona githari gia gwake no anyita ugakora andu aya matirereke mundu athire thithino yake mundu atunge rwimbo rwake waga andikie nyimbo ni aiki andikie nyimbo ni ingithie hau mundu agutungire karwimbo tondu na to kirabu ngeina taru ta thaa tondu kwerekeire season ya campaign ungitwo wi muini na wainire mashup ukihitire uguthi kuina nyimbo iriku ukuina nyimbo iriku ni wetwo ungitwo road show cia kugathiriria mathabuni kana ugathiririe kiri ukuthi kuina iriku uguthi kuina mashup ciene riu mundu ni akire kio mwena wake ni atunge rwimbo kana wethe andu andikie nyimbo makwandikire rwimbo yes tugithi tukirikagiriria hena ciana cireyumiria cia aini aria mainaga tene na cirauga nyimbo cia mababa mao citige kuinwo we uri umwe maranyita ciana icio mbaru ngumanyita ona manjitie tene ni haria mataraiguikite ni haria riu Kimani aria yumiriria aramateithia ni ndanakorwo na amwe magi complain no wakora ringi ni mathire ni metirwo kuina nao na ringi mundu andu aria othe marathi kuina stage mundu araina rwimbo rwa ithe ukarigwo ati we aguthi kuina ki no anyita ni uguo ndanakorwo ho ringi ingi magi complain no juge Kimani we na kwaria gwake ri hari o handu amateithitie tondu wana no aretire ciana icio na aracire kondera nyimbo mundu rwimbo rugima tondu ni ngoretwo ho tondu hindi yo ndirathiete kuu ri ni mundu ndiratwarite no mwana wa muini ndiratwarite urare kondagirwo rwimbo tuhu wanyita so yani kuhitania ati aini na ciana icio gutire kuhitania aini na ciana ici andu ni kwenda matarenda kunoga andu marenda kuria thithino yene riu merwo nduri mundu kaigwa mundu ni anegenire afu ingi nginya maranegena ingitie ini mundu ni okire anegena ndara understand ugire ki mundu arauga ugire ndukanaine stage ungi akauga ngaki tondu mundu ni arenda ritwo o ku mundu arie you are one of the good ladies aria maraki do well muini ona ndigwiciria hena muiritu ungi ugukirite ngwiciria thaici tukiroraga wanja Asali ithuothe na kuria iritu maroka na njira iyo ya ni aguthie acokere rwimbo rwaku na hit ringi muiritu gukura wini-ini uyu wa mugithi ona agitungaga rwimbo rwake ni ukuona hihi atahakoragwo hari hahuthu muiritu gutunga rwimbo na gukora ati ni erugamia industry ni yanyu ukuringana kana we muini kana ni wetitwo wini-ini tondu ndugikorwo wetitwo wini-ini na ndungihota kugweta sentence igiri ungitunga rwimbo na menya ni ukuhota kwandika sentence igiri ukakira mundu tajethera raini ingi ha ndugikorwo toy gutungonaga ndiga verse kamwe na chorus tondu muini ni muini guko kungiraga andu maguteithiririe no giko we muini ri na no ukorirwo tari muini ona ukiuga uhoro wa airitu no ukorirwo ni kwĩringĩrĩria ũreringĩrĩria wĩini-inĩ ndakũrĩa kĩũria kĩu nĩ rĩrĩ tondu nĩ ndĩrona ta wĩna studio wanja ndaigire cukuru na studio hamwe cie haria Gĩthũrai 44 ndeithie muini ũrĩa ũrenda kuina na niĩ mũndũ ũrenda kũgaidwo nĩ ngaidaga mũndũ wĩini-inĩ mũndũ ũrenda ku trainwo vocals nĩ trainaga vocals kũu na nĩ tukoragwo na arimũ angĩ kũu bado matrainaga vocals ũguo na ngĩkora itarĩ kuo kũrĩ na arimũ nyandĩkĩte kũu matrainaga vocals na nĩ tũrĩ na arimũ a guitar nĩ tũrĩ na arimũ a ndarama nĩ tũrĩ na arimũ a keyboard na nĩ tũrenda kũmĩnenehia nĩgetha ĩtuĩke nginya DJ school tũgũkorwo na DJ school violin yani kĩndũ gĩothe kĩa instrument yothe ya
ya music no nginya tugakorwo nayo uguo mundu wothe ungenda guthomera but for now indo iria twinacio ni ati turathomithia keyboard tugathomithia drama tugathomithia vocals tugathomithia guitar ivo iyo no iho arafu riu by next week studio itu ni gukorwo ki work riu studio ya recording riu mundu renda gukorwo akienda ku record rwimbo no ukinye hau na nyingi tu maundu tutangika uguo nawe muini no wini ni ukaga na hokaga aini angi uguo no nginya ukorwo andu mokaga mokite no nginya wibange tene ni tene. Congratulations. Studio turamita atia? Soundscape Academy Githurai gia 44 hari uguo kurigaria na kanitha wa Abundant Cathedral kana thutha wa Kinyumba. Yes. Wow, tuhe namba ya thimu rĩngĩ mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra. Mũndũ angĩenda kũnginyĩra cukuru nĩ 0758 004 0758 Wow. Wahũra namba ĩyo nĩ ũgũtũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Karibuni sana. Nginya thukuru-inĩ wa Soundscape Academy. Ũke ũrute rwĩmbo rwaku, ũke wĩine, ũke ũthondekerwo mũgambo. Ũke gũ-train vocals. Nĩ ndĩoka ũni train kũina. Oka. Tukirikiria ni ndona ni renda kurekereria rwimbo muthenya wa mutheka ni rumire rwimbo ni rumire rwetwo imera itihana-ine ni rumire o thaa 8 na nurathio wega tondu rurarereria uhoro wa muturiro wa kila mundu. Yes, tati gutitukaga uria gukiire. Yes, tuhutiria hanini ko ni rumire ndukana nyararira thina ni amuthina ni umagwo utitukaga uria gukiire thina ni mururumo tatura ndukanjethe haria ndirarĩira maundu ni macenjagia na imera itihananaga kia mwere tikio kia njahi na imera itihananaga kia mwere tikio kia njahi. Queen herself. Waja niki guturagia wĩini-inĩ ndanona mundu mwana biashara akauga we ni discipline ungi ni kwinyihia we ungiwa ni kio nginya umuthi uyu Wanja Asali is still fresh na no araruta nyimbo. Still ni discipline too. In terms of kwaga gukorwo wi maundu-ini mangi maraha nyingi ikirite nie ringoragwo raha-ini cia gukena cia njohi tu yona ikeno iria cia njohi ugakena ugakenereruka no ti he ikeno ingi utangingora. Yes, gukiria he ikeno utangingora ngikiriria. Music inataka tu discipline. Just that. Discipline. Ona muinyi uria urengi mweru urenda gukana ni arenda kuneneha ni arenda ugatuika Wanja Asali wa rucio ni kiagirirwo gukorwo nakio no discipline na kwaga gukua ngoro tondu industry ya music nayo ti huthu tondu guku ni ukwanangwo ni andu na andu ni andu no nginya muikare mukiranganaga mugokaniriria tondu ungikua ngoro no kuri mundu endaga gugukinya nigetha ukue ngoro na no riu ungikorwo wokana ni uramenya ni ugukua ngoro rugakuhiririe music. Wow. Industry ya music ni hiyo. He hindi urare na kiria cia one term na two term. Wajagania tiganite na siasa thutha uyu. Ndikuonete riu ha. Nditiganite na siasa ni haria riu nuone nie ndire politicians. Nyenda kwamba guikara uguo ngahorera. No ti atene ndiganite nie nditiganite na siasa no riu no haria ringi wona gukona wacha kwanza tu cool down tombe turute nyimbo tondu to focus muno na siasa ri mundu ni egutera ini no ni tugucokereria ni ngwicira tukurekeria hau mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ngoranagiria na Wanja Asali na ni wagikorwo kiigwa maundu maingi kana ciuria nyingi iria mugikoragwo mukiuri guku online especially jana yake ya lose weight na oho ndereti ikoretwo igithii guku nenda-ini na Wanja wina kaundu ugetikagira ngagwetha nigetha ugacokeria mafans aku lazima wajita ngoka ena kaundu gake kuongerera kana tuge horo take uguo no tuge horo twiria njire mafans othe ni ndimendete. Yes, na muririkane ku watch rwimbo ru rweru na aria marenda guthoma moke kuria Soundscape. Yes, Githurai 44. Wow. Ona muthenya cio urauga ni uramenenehia ndamenenehia ndigakimwita ni tumihingure riu. Wow, ni tugakorwo tugiuka tukurekeria hau mwiroreri wakwa guku ni kwa Kuroria TV na Mombis TV ni njitagwo Mombi Wachira na nginya hindi wengi bye bye.
Hai. Reke tuciuhe ithuĩ. He karibu ni yanguke. Kangĩtuĩka. Ona ngũroraga gũkũ thĩ. Aigua njĩrĩga kũgũa tene. Unajua ya Kimbo inaendanga inajichukua nini? Juu. Sasa hii nikaona